ta muthenya omothe tuteretange na tuigue uria andu marauga. Akiaria tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni, mũtongoria wa kĩama kĩa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ oritie Kenya mateanĩrie mũhuhu atĩ aranyita ngwatanĩro ya Azimio One Kenya mbaru. Akiuga we koretwo ĩrĩ mbara ya kũmũtindĩka nĩguo aume ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nguthi na mbere na kwaria uria Mũgĩkũyũ Mwembu na Mũmĩrũ mangĩaria ndĩ thĩinĩ wa thirikari. Kĩrĩa itarĩka gũtirĩ mũndũ ndĩtĩkĩria anyingate thĩinĩ wa thirikari ĩno. Yũngĩrwo ume thĩinĩ wa Kenya Kwanza nĩ kwagarara. Ndĩraugire ngũkwĩra kũta ngũha ũrĩa ngũhe kuagĩra ng'ombe-inĩ. Hatirĩ mũndũ ũngĩnyingĩte ta Kenya Kwanza. Ndiaragia na ngamera rĩrĩa mehia nĩ ndĩmeraga. Referendum no nginya tũthiĩ na mbere na kwaria na ndingĩtĩkĩra kũingatwo thirikari-inĩ. Tondũ ndingĩingatwo thirikari-inĩ ya Uhuru ngĩbutwo wĩra nginya mũthĩ ndĩerirwo kĩrĩa atũmire butwo nĩ ũndũ okorwo ndĩ mũrata wa Ruto. Tuikare na Ruto gĩthurano gĩakuhĩrĩria rĩrĩa ndaregire kũbunja TSP nyingĩre ciama kĩngĩ ngĩtuĩka ningĩ ndĩ mũcariti ngĩenja kwahũrwo ngĩikara ndĩyũmĩrĩirie na kĩa mũico rĩ ngĩhũrana na rũhoro wa UDA ngĩthurwo na TSP ndĩraingĩra thĩinĩ wa mbunge ndĩra support William Samoei Ruto 2027 nginya 2032 rĩrĩa akauma. Asante. Kĩa hinya. Erumĩte Keni na kuga ona thengia wa mĩguĩ ya kĩũteti ĩrĩa yerekeirio kũrĩ we ndegũthingithio nĩ mũndũ. Ndarauma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ica ikuhĩ na rĩrũgamaga na mwario ũmwe ona kũrĩa kũrabatarwo thirikari ĩrutwo mahĩtia kana ĩrũngwo. Kuga atĩ tondũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza o ũrĩa Kenya Kwanza yauma ngamũkĩra. Twero ni haleluya rogo karuga. No nginya mũndũ akorwo na mũsimamo wake no rwagĩrwo nĩ gũcenjia ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩra na rũciũ ndũkanaconoke nĩguo. Koguo niĩ ona ndĩ thĩinĩ wa thirikari na rĩ thirikari itarauma nĩ ndĩrona rĩmwe ngĩtindĩkwo mũno na mũndũ ũyũ nĩ tuonaga tarĩ wa madoa hanini na niĩ ngauga agĩkorwo kwaria kĩhoto nĩ kũgũtũma njĩrwo nĩ ndĩroneka ta ndĩ na gatagatĩ-inĩ hanini rĩ nguthi na mbere na kwaria. Ahithũrĩirie Inooro TV atĩ nĩoya atongoria 6 megatũ kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ga bũrũri arĩa marĩkĩtie kũingĩria heho ũũ atĩ mararia ndereti imwe cia kĩrĩma na mĩheho na guoya wa kũhũrwo rũcamio kumana na mĩrũgamo yao hoka nĩ ndereti imwe cia kũrehe ũkũria kaunti-inĩ cia kĩrĩma. Intimidation ĩrauma within Kenya Kwanza nginya ngaja kwĩyũria atĩrĩrĩ kaĩ tũraumire njũngũrĩe tuthiĩ njũngũmerie tondu maundu maria tuonete thirikari-inĩ ya Jubilee tukihinyĩrĩrio rĩ nĩ twambĩte kũmona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we ndũngĩaria kuma ngoro-inĩ yaku atĩ niĩ ndokaga Mwangi wa Kĩũnjũrĩ no nginya mũndũ anyandĩkĩre ũrĩa gũka kuga haha na ndogora ũtaramũkenia rĩ ahũrĩre thimũ no niĩ matingĩhũra nĩ mamenyaga niĩ ndĩ independent na maũndũ makwa ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ ũkũrĩa Jumbe maingĩrĩtie ho ndĩrakwĩra ndĩ nacio 6 andũ maingĩrĩtie ho ũmũthĩ ũyũ mararia na mĩheho aje kuga ũndũ aterĩkĩrĩtio kuga akahũrĩrwo thimũ intimidation. Ũngĩthiĩ harĩa andũ itũ atongoria itũ nĩ marendekana no tũkinya tukona 1 man 1 vote 1 shilling no kumĩra kĩng'ang'a-inĩ mauge ũguo rĩ intimidation. Kĩũnjũrĩ ndaumũkanĩtie hoka nĩ kĩũria kĩa nũ wĩna mũthĩgi wa gũtongoria Mũgĩkũyũ akiuga mũndũ angĩgatuĩka mũtongoria wa rũrĩrĩ no nginya oe ihinda nĩguo agĩe mĩthingi mĩrũmu. Wakũria no mũtongoria rĩ no nginya ũrie kĩũria kĩmwe kana mũtongoria kũraga na mĩbebe kana kwaura makuno magokĩra rũcinĩ. Ũtongoria nĩ kũgacĩra ũgacagĩrĩrio kahinda karaihu mũno makĩria. Jomo Kenyatta rĩ athĩte agathiĩ nginya London agatũra kuo agoka kũhoka bengoria mĩaka 7 agĩtuĩka president wa Kenya. Mwai wa Kibaki rĩ arĩ secretary general nginya wa Kano agĩtuĩka vice president wa bũrũri mĩaka 12 agĩthiĩ ho-inĩ mĩaka 10 akĩgĩra nditi. It is a process. Ũhoro wa Mount Kenya region no kingpin kana tuĩ kingpin rĩ niyo na yemwe ndoria andũ nĩ kingpin tũkũrĩa kana tũgũte. Ona ĩkono tukona kingpin na rutirĩ na indo citũ twĩgitĩrĩria nacio rĩ agĩtũteithie nakĩ angĩkorwo oretie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rũtigetĩkĩre kũgayũkanio nĩ mĩahũ yoteti kana ateti magĩe na ũgĩ gũthutũkania atongoria kuma mĩahũ yothe arĩa matongoretio nĩ cioneki ciao kĩũmbe cia kĩũteti na arĩa marenda gũteithia rũrĩrĩ maũndũ-inĩ ma kũrehe ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Jenga Wambui.